gwĩtiria tondu nĩ amuona ena mĩndĩga mĩndĩga nĩ rasta zitagwo mĩndĩga itagwo mĩndĩga ndamenyerwo hau tondu nĩ amuona ekĩrĩte ena mĩndĩga mũtwe agatua ũũ no abangi na ketunyuithanie nake no gakora mundu ucio na maundu-ini maria mangi ekaga ni mundu wa bata muno thĩinĩ wa society taru ngithikiria nyimbo ciao taru ruretwo wendo wa Mathare ukigwa ni karugano ka kuria mundu aimire Mathare to nginya ko ni kuria maikaraga kuria urari ugurukini urari ni Mathare yaku haya aima kuria ibita na aima kuria ke macamania na matuika andu no menye ni muthuri na mutumia riu na ni marenda na magatwarana kwina mathina ma meku no undu uria wangenia ni rungirwa iga horo wa Njohi atwira uria Njohi idemonizagwo no igiamba andu mamenye na understand ri no ana matie kunyua andu ngi nimekota kubitiga ona thuri aya twina haha ri ni tukwari ni tukuhutia uhoro ucio wa Njohi kidogo tu tondu no amenya turariria uhoro wigie irua reihe na haha niho maini cietagwo thiini wa maundu mange moru muno correct kogo no tukuhutia hau hanini wendo wa Mathare ni rwimbo tukahura Wednesday tukiarĩrĩria na Bishop haha ri na Beatrice ri rwimbo ru no nginya tukaruthaka kiharo ni kianyu mundu gitwa Njenga na ugia na weekend njega ngatho nyingi muno ndumwe ni ngatho nyingi muno mwiroreri witu rucini rwa muthi karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa ati haria hothe uratwirora uri thayu kuma ngongo ciothe ciumaga huho ni tago Jegaboi o muthenya ni juga ni thayu mubui wa mbari ya Bu marika meri maathani ni Maina na o muthenya ni jugaga ni thayu Gikuyu gicama na Gikuyu nikio unduire witu kiu nikio tuikaraga ni unduire witu tutingehera hau tareke tuigue mwago witu Sokerie muthurie ke sokerie mwanake netuonire tukiorera thurutha-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ maitũ wangikũngoma ng'eni nĩ njũru necio cia irigũrire warĩ mũirige mũciari na mũciarwo makĩigana naĩ thau mũgiro na kĩrumi kĩhũthio ndini na gĩthomo cikĩiganania andũ ũthingu na ũtheru kaugĩrwo ngemie aroigithia ithe na nyina mũthenya akamatĩka nginya mbĩrĩra-inĩ nakĩo kĩrumi gĩgakĩmũikia moko gĩtindũ akamũrutia na mĩena yothe aregagwo akaregwo nginya nĩ irio nĩtuorire tũkĩorĩra thurutha-inĩ cia tunyani tukinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ maitũ kĩrĩra kĩo mũrĩ no gũranie gĩakĩrirwo nduma nĩ mbarĩ ya Wangũ na ngĩgweterwo cia mwatĩ na rika
marogaga igoro matiugaga icindwe nacio ndwari kamaria na njiarwa ciao nĩ tondũ nĩ makĩregire gũtwara twara indo kũrĩa thoni mĩrimũ ĩthire mũtugo werirwo ndwĩthambagwo rũĩ nĩ tuorire tũkĩorera thuruka-inĩ cia tunyani tũkinyaga ĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwene nyaga tũcokerie mogo witũ cia mũingĩ nĩ abatithie na nĩo maheagwo tũtĩtwo mbere bata mbia ciao igambe baribari mũhunjia na mũkama twarithie ngari ithai. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna gĩkeno mũno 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 gũkorwo ndĩna athuri matũcereire gũkũ tena mũthuri ti Henry Bote niwe ngamini ya kuma kũrĩa Kajiado. Karibu sana. Thank you very much. Thai. Karibu sana. Nĩ heagwo ũhoro waku mũno mũno mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ wa Ime. Mbũrũ wa Ime twathomaga nake kũrĩa Thika High School na nĩ mũrata wakwa mũno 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 makĩria. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ atĩ atunyani aindo cia mũingĩ nĩ abatithie na nĩ twaremirwo nĩ gũthiĩ nginya kwĩgĩra tũkorwo tũkĩmenya ithuĩ enyewe twĩta Gĩkũyũ ũrĩa tũhana tũkĩanjĩrĩria geithia eroreri rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ngorwo ngĩhota kwaranĩria na rũrĩrĩ rwitũ geithie rũrĩrĩ rwitũ othe harĩa Gĩkũyũ gitũ kĩarũma o kuma kũrĩa guothe maikaraga thĩinĩ wa kaunti 12 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwamũkĩre ngeithi na tũthiĩ na mbere na gũtungata rũrĩrĩ rwitũ kũheana kĩrĩra nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia maitũ arĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ na ngeithia athuri othe a kĩama ngamini witũ mũnene Kĩnyua wa Mwangi ona mũkũnarũkũ wakwa kũrĩa mwena mwaki-inĩ wa Hamacurie Financial Mwangi. Thai, asante sana na karibu sana. Nyingĩ twĩna mũthuri ti engineer Patrick Mũirũ nĩ Secretary General wa kĩama. Karibu sana. Tũtiĩrĩgaine. Karibu. Na thengio nĩ kũnyamũkĩra Kĩmũrĩ-inĩ. Karibu. Na ũguo gajĩtagwo engineer Mũirũ ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Njobi na rika ndĩ wa Mwangi mwaki wa Kĩhoko na reke njoe mweke ũyũ kũgeithia athuri othe a kĩama na mũno athamaki a kĩama ona mũgeni mũthamaki mũtarajiwa wĩ kũrĩa Naikuru Moro ũrĩa tũkohera matathi mweri 29 kũrĩa mwaki-inĩ wa Mugumo Moro kĩama nĩ kĩhĩtũkĩtie athamaki nĩ megũciarĩrĩrwo na mũthenya ũcio nĩ mweretwo mũrĩ inyuothe nginya ona Mike Njenga nĩ ndĩreteirwo haha nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũthamaki ti Thiong'o na nga nĩ wĩtagwo maũndũ maingĩ mũno ma kĩama ũthuri wa kĩama nĩ ũgĩkoragwo nyitanĩte mũno bũrũri wothe na kwoguo nawe welcome ona Inoro rĩ welcome na nĩ mũtũnoraga mũno. Asante. Thengio mũno. Ngatho nyingĩ mũno. Na nĩ ngũgeithia maitũ Njoki wa Kamunguna kũrĩa Kĩganjo ona ciana citũ ciothe. Asante. Nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra ona ciĩgiĩ irua na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtwarithĩtie kuma o harĩa tiga rĩu tũhetwo twenyewe nginya aciari o enyewe tũgũkĩanjĩrĩria atĩa no o tũkĩingĩraga hau nĩ tũkiuga tũtikĩrĩ a Kenya na tikuga atĩ tũtirakĩona maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Wa mbere engineer no thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ tũrona nyũmba ikĩgwa, nyũmba ibomokire, nyũmba igũire, nyũmba ciũragire andũ
o gikuyu giki gitu no kio kiraka no kio ma engineer no mareheana nginya plans no marehitukia nginya maundu maya atiriri tugwikate tuthare gikuyu kumanagia na njuragano ino iho ya manyumba kumamoka guko. Wa mbere ni pole muno he rurire rwitu na bururi tondu maundu macio maronekana ma nyumba igatuika nyumba ni kihumo gia ikuo ni uru muno na nyambe njuge ti ma engineer maraheana plan cia kugwithia nyumba. Nyumba iragwa ni engineer ukorwo ndariho, nyumba igakorwo igiakwo ni andu ringi mebatithitie ni engineer nio mwitaga quacks. Nyumba riu mundu akorwo ni gitonga kirakithia nyumba gikarega kwandika engineer uria uthomeire wira ucio na nyumba irugamaga ni undu wa maundu matatu. Wa mbere tiri uria wiho ugakorwo ni muthime wega na gutiri site jenga ihana site iria ingi. Wambe umenye kuria kwega riu ni gwake manyumba manene, kuria gutigarite ni kuria gwitu plot turia ringi twaregagwo kana plot iria itoikaine wega na kwoguo mundu athi gwaka haria riu haronekana riu ringi na ringi ni haria hakuhe na ruwi, ringi na ringi ni haria hari kware tene hakienjwo hagicoka hagithikwo na handu hau harabatara hakorwo na engineer uthomeire wira ucio na nigetha ahote kuoya tiri ucio autware laboratory authime one tiri ucio wina hinya wa kunyitirira nyumba. Wa keri acore nyumba, engineer ucio acora nyumba nigetha tone athomeire tuthimaga nyumba no rituria igakua tukauga nyumba eno igakua kilo cigana ona na kwoguo ri nigetha kilo icio cionganiririo igatuika tani cigana ona ri tukamenya o floor yagirirwo ni gukorwo igikirwo mukorogo wa kana mutukanio wa kagoto thimiti na muthanga uigana atia na nginya mai na macio magirirwo ni guthimwo scientifically na kilo na nigetha hinya uria urendwo nyumba-ini ucio uhote gukura nyumba ihana mwiri. Guku kungi guothe no ukorwo gwe guthaka ruwa ona ta nyumba imwe murona ikigwa ni nyumba thaka muno no engineer niwe wikagira nyumba mahindi niyo skeleton nigetha skeleton iyo niwe kuaga ki nyumba niwe kuaga nyama ici ingi guku kungi. Riu mu engineer ucio wikagira mahindi macio etagwo structural engineer na nie to ne ngoretwo guku city ya Nairobi ne ngoretwo de structural engineer. Plana ni mundu ungi pio tofauti. Plana aragia uhoro wa thi ground mufagire wa nyumba parking kuria ire aplana uhoro wa thi uria nyumba i kwarwo ni mwariro wa nyumba kina gikugera haha ona haha ni he kugia ndunyu haha ni he kugia thukuru haria ni he kugia nyumba cia guikara na haha no twende barabara ucio niwe plana. Hacoka haoka mundu etagwo architect nake architect niwe ukoragwo akiuga mihuthirire ya nyumba iri waingira nyumba thiini kameshora agacora ati nyumba eno ri eno ni sitting room eno ni bedroom eno ni kitchen na nigetha ihuthike wega ri eno ni igwo hakuhe na eno no rire no igwo hakuhe na oria na kioro ni kiigwo haria acoro architect riu magitagwo wacori anengagira riu engineer structural engineer nigetha nake structural engineer ri agekira nyumba itugi
ndahuthira kiugo kiu ituge tondu riri ndirageria kuonania ona korwo aririkana bwana Njenga Jesu atuika ari mutharamara na nio ihiga ria koine nio ati nyumba ingiaga muthingi mwega no kugwa ikaga atia na nio ati kuma ihiga ria koine ungirega ihiga ria koine nyumba ni kugwegeka atia no kugwa riu engineer ni wororaga akona gitugiri gitugi no muhaka gikirwo haha gikirwo haria nigetha nyumba ikarugama na nikio ndirauga structural engineer akoragwo technologist yani aroya technology iria yari kuo tene iria athuri moyaga magaka nyumba makera andu ona ari ethi ni twikire itugi ha twikire gitugi na twikire gitugi haria nigetha nyumba ino yiki atia rugame na nigetha nyumba yaro itugi icio ri riu magaicoka magekira nginya kuria miratho na nigetha maratha wega matietikagiria atumia makagite nginya matigirire ati nyumba iyo ni eka atia ni arugama ndenda kunyitithania haha riri ati uhoro wa mwako ni uri kacha ni uri unduire na unduire ucio niguo nyititwo gekirwo mabuku-ini mabuku twitaga standards na standards cia mwako ingirega kunyitirirwo niguo tuga kwi British standards kwi Kenya standards na ni kuri kindu kingi gitagwo codes of practice na tariu Nairobi na Kenya yothe turarumirira the building code iria riu itikanirio ati ungiaka nyumba na muthemba uyu nyumba iyo ni kurugama gukiri honge iria cia thirikari metagwo regulator regulator wa mbere ni Engineering Board of Kenya ucio ni regulator wa ma engineer na niwe utwathaga ati ugituika engineer abogerere njira ino uthome githomo giki na nigetha wahitimu kana warikia ugagitwo ki engineer ukaheo rutha riu guthie nja kuheana consultancy na nigetha ugataraga andu aria mareka atia maraka we riu niwe urithia kurora nyumba kana mafundi wa mbere ni maratigirira ati mwako site iyo ni safe ati mafundi matiguthie memomorere nyumba magiaka number 2 mwakiri uria maraka naguo akorwo ni formwork yani ya kunyitirira mwako ici temporary work magatigirira ati icio temporary work nacio ni nyitu wega ati ndingigwira andu acio na mwako ucio permanent naguo ni ugutura tondu wina quality assurance naguo quality assurance yuma na quality control yani mwakire wa nyumba iyo shuma iria irekirwo nyumba iyo ni jiganu number 1 akorwo ni diameter ya shuma iria irendwo na namba ya shuma magatigirira ni yekirwo itugi-ini iriku iria magacoka mubango magakiona uria iracoretwo ni engineer nyumba iyo niguo gwakwo mundu uria turaga riu kuria thi number 1 ni ati nyumba icio iragwa engineer ndariho koguo na ringi ona mucoro uria wiho ri hatiri hakinywo ni engineer ucoretwo ni mundu ringi half baked eti ni ta keki itari hiu no ukumita keki no ningi tiki ti hiu ni mutu nginya ni ruo ni mutu utari mukimeku na ti muhiu na andu acio mareka uguo niki mareka uguo tondu mundu uria nake wagirirwo ni gukorwo akimanya bara ni mundu uyu witagwo National Construction Authority tondu ucio ni regulatory ki authority na nake tondu niwe riu wagirirwo ni gukorwo kuria site-ini niwe ohetwo regulatory authority
ati ERB tondu ni atigirira engineer ni aruta wira wake na kuo kuria site ni gukorwo mwako ni urakwo ni contractor mukinyaniru contractor nake uyuhoro wa mwako contractor nake wi watho-ini wa National Construction Authority ni muthurime na kuonekana ni araka ki no gashiru now nake contractor uyu ri niwe ni biashara na mu biashara ringi ageraga haria arona hatire na resistance muno kwoguo ringi na ringi ni ekwaga kwandika nyabara kana site agent kana site manager wina uigiririku riu aga uiguririku ekwandika uria ringi wina raithi akauga forma ni muiganu kana even storekeeper tondu we aretigira thimiti yake ndigeke atia ndikaiyo kogo thiini wa andu ayo othe ogakora kuria ukora niguo riu nyingi wacoka wakora ni wagia muingi muno naguo woka watuninira andu gitumi kia njuri uguo muthuri Tibote tondu wa riri turarora no gikuyu-ini ukaigua Kiambu ukaigua hana na muno Kiambu ni nguthe muno ni uhoro uyu tugaikorwo na ithue witiki wa thakame twina guo moko-ini muno Migiro Kirumi na Thahu igoka na cio turumirire no ithue turanirira guku GMO ni ciuke ni tureherwo no ithue tuciikirite meri-ini tucirehe guku tugwika atia twihiranie to Migiro ni tukiigiirwo ni tukiritwo ino niyo Migiro itu no andu ni marauna Migiro muno Kirumi na Thahu ikamanyita kindu kingienda kuga kwanza na makiria muno ho cio nyumba iragwa ni kuria andu aitu matige tamaa na makome na ungai matige kuiga mbeca mbere muno tondu no waigua uria igini atariria na Kiambu tariu Kiambu twina thina umwe tondu tiri witu no ni urawitagwo ni red soil uguo igakinyira ihiga nigetha nyumba igie na foundation njega ni ukwenja muno ni ukuhuthira mbeca nyingi muno no ngiaga compact ni yagirire nyumba iyo no igacoka igwe riu ni kindu kingienda kuria andu aitu ri ni wa mbere engineer naiga foundation ya nyumba niyo the most important thing wa waki wa nyumba ona ni njaka kura Kajiado no kura Kajiado ni kwega tondu warikia kwenja futi 3 no wakora ihiga uguo ni hinyoge kaigua nyumba Kajiado ni gwite ni gukwenda andu mundu uraka ahuthire professionals nao andu aria mahetwo wira ucio igiriki wa kurora makorwo makirora nigetha wa make sure mitaratara ire yageire kurumirwo ni irarumirirwo no makiria muno ni andu matige tamaa maige Ngai mbere tondu nyumba ino waka nyumba iri ikaraga andu 200 ucoke igwe rucia andu acio ni makua thakame ya andu acio moko-ini maku na kiria gitumire ringi ni ugire ni urenda gucave mbeca cia thimiti handu hahuthire ratio uria yagirire ri contractor waku arahuthira ratio uria gutagireire cuma structural engineer kia gwika ithabu ria cuma ukona cuma riu ni igite goro muno handu ha kuhuthira D12 ugathie kuhuthira D8 those shortcuts icio no kinya itiganwo nacio na andu matige tamaa maige Ngai mbere tondu indo ciothe ni ithiraga no riu hindira wakiuraga andu umenye thakame ya andu acio moko-ini maku witiki wa thakame naguo ugakorwo kiri muingi muno thiini wa gikuyu-ini tugwika atia twithahure kumanagia na maundu maya reke njuge thakame hingo ciothe giitika no kinya itike hena gitumi na gwithahura hakuri magongona maria mekagwo magwithahura mamwe ndingihota gutariria haha tondu magongona macio maguthahura maundu ta macio mekagwo ni mundu mugo mukunure na nie ndikire mundu mugo ukire mukunure no ni wega kurigiriria nigetha thakame hingi cio igaitikaga ari na gitumi na tuige Ngai mbere tweherie tama ya mbeca asante ni nguona Njenga hari kindu kimwe twagirirwo ni gwika ma engineer mothe maria makuruhanite na Kiambu ni twagirirwo ni kunyitana tuteithiririe gavana wa Matangi umuthi nigetha tugie na kiungano gikuhota guteithia na to Kiambu theri ni Mount Kenya region tondu tiri wa Mount Kenya ni tomwe
tutige kurumanirira muno na biacara guku Nairobi tucoke mucii tondu mucii kwina mbu iyo wa gweta na mbu iyo tumitike nigetha ona korwo nitugucaria kumurikira itura riu ritu uria ringiteithika ona korwo ni professional fees twambe tunyihanyihie turie andu aria hihi matarehota tumathondekere typical building plans tondu bururi uyu witu ina thina umwe twatuire polytechnics ciothe igituika university ciothe riu gutire handu ona thukuru ta Kenya Science ciatuikire university Kenya Polytechnic yatuikire university riu ni turaga technicians aria magituteithiriria kuruta wira kuria on the ground kwoguo ma engineer mothe ma region iyo ni twagirirwo ni kuungania ugi witu na tuungane tugie na kiungano gikuhota gutara thirikari cio county governments ona korwo ni pro bono for free tutekurora mbia muno nigetha itura ritu ritige gutuika ni riraitika thakame uguo ni undu wa nyumba na nyumba ciagirirwo ni gukorwo ciekehonia kia andu aria meku tondu umuthi gugukorwo ni ciana ciaku ikomborete nyumba kuu akorwo ni Ruaraka na tukiriona thoni kuu aitu aria angi makiri Ruiru nyumba ici iragwa no irithi hutie andu matukonie kana a Kenya aria angi nigetha tugie na thayu jenga itura riu ritire na thayu na thayu ucio uraumana na kwaga nyumba thayu na nyumba icio riu tutangihota gucirora wega twike audit nigetha o mwaka tugatigirira percentage ya nyumba cigana ona ni cieka atia ni ciokirio itige kugia na mathina na mawathe macio to ni kuga tiga ici nguu riu icio ni irikitie wira wacio ikagwa thina ni iria ikugwa rucio na iria cierekeire kugwa mieri igana ona iguka na iria irakwo riu na njuguma njega yumaga ki ikuriro riu haha ikuriro ya nyumba ri haha rauma muthingi igakinya haria riu andu maingire ri hau hena hathara nyingi muno kwanja he investors na investors Kenya ni raruzi bia nyingi muno igikorwo igiteithiriria sector ingi na kwoguo ma engineers ni tugukira nigetha tuonererie tutuike kimuri kia ditino ya nyumba itie gutuika ni ire gwagira andu aitu na no horo wa ni twendire mbeca tukimena tukienda mbeca tukiendia ginya ruriri tukienda mbeca tukiendia ginya ona origithathi witu kundu gothe ni turamenyekana muthuri Timbote atia ucio ni mugikuyu no kanyamu ukumunengera uhoro ucio ukite wega kejuga handu hau hena thina tondu o turia ngugite hau kabere andu aitu ni maigire mbeca mbere muno ati ona no endie ruriri ona no endie muru wa nyukwa ona mutumia ni guthia gatiga nginya muthuri ni undu wa mbeca riu njugire haha no gucokia rwe mukaro andu maheo kirira na andu magie ungai na andu mangigirwo ni ungai na makome na kirira kiria kiagireire gutire nganja maundu macio ni mekwagira na tariu no aiga ukire no horo wa irua haria twatereire twetaruriri ni ati kirira kiria kiaheanagwo ni maithe maitu na mundu kiria andu anake ona iritu maheagwo nigetha mundu ucio agikura haria agakorwo ni mundu witigirite Ngai na ni mundu urahota gwithema migiro na maundu ma thahu kirira kiu no kinya gicoke na nigetha ciana citu ihote gutharwo itana gituika cia kugorana na andu acio ni turona aria maraheo kirira wega magatarwo ni athuri na makarerwo na ungai ta mayo matigiko menayo
tamaya matigi kwa mena na ni uru kuiga mbeca mbere ya maundu mothe tondu hau niho tuli tukinyite twitarurire ndenda tuikirie tugicoka riu tukiingira thiini wa kindu gigwitwo irua ni gukinyire nderwo class 6 kana grade 6 makaje igeranio ciao next week na class 8 maukeje igeranio ciao next week ni tuingire kirira-ini giki muno keirua tondu he maundu meri nyingi maracoka magaituria irua ugurani ugurani uyu turagurana guku kiholela na irua riri turario uguo na no gati no ngiangia andu maheo kirira no wakora andu aria riu nyingi maranjia uhoro wa irua na ni mugutwira mwitathuri ugakora kwi andu ni biashara marahura biashara na ciana citu ukaiguaga uyu angaretio cigana ukuretio ki ugakiona mutumia ni aremwo ni aria twita single mother ni aremwo kuneana mbeca icio ciothe iretio we akewera mwana agetwera mwana clinic acokia mwana hau mwana ni agioka ni aru akiga no haha ari ni mutonye macio ni mutuko tukiaririria na ni ngatho nyingi muno already ni ndona SMS ni cianjitie guka nyingi muno athuri me haha ni meuko magicokia na nituko tugicokiria ciothe tungihota wakaida kanitabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikiria. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project ine cito nicio Precious Gardens Malindi ira nenda eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town turigiciryo ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni cirigi girigana rimwe wota ni cirigi girigana rimwe na 80 na booking fee ni cirigi 25 site visit Malindi ni tariki 9 December oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 eka 15 kuma Matu Town cash price ni cirigi 210 installment shiriki magana mere ma 30 kare ha deposit ya shiriki 50 balance kare kena meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed thimo nĩ 0718004455 wafshire Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Peter Rora to mũtũrĩre-inĩ wa karani kukuruta no family yothe ya Ruthure kuriganirwo ni ngatho nyingi muno andu matwandikiire guku SMS nyingi muno hello Mike na ici hapa Githurai na hena mundu uraka nyumba ya ngorova na ndaneja muthingi ona ki uyu ni kurisk ara risk maisha mandu
Ungi nake akauga simiti ni mbaya kutoka kwa kampuni. Ungi nake akauga thank you very much for that topic. Ithue Gikuyu ni ithuĩ tũrenina o ithue enyewe. Tarĩu haha he mũndũ ũranjirie gwaka mwako na ndarora niĩ tondũ ndarora cuma iria irahũthĩka haha. Ai Mike he kaũndũ gatarathiĩ wega. Naigua already andũ nĩ manjia gũtwarĩrĩria gũtũtũmĩra SMS. Good morning Mike, geithia athuri acio mũno no mere nĩ tũrakena tũkĩmerorera na nĩ tũkwenda mũhutie hau ha GMO tũgwĩka atĩa ithuĩ twĩta Gĩkũyũ tondũ nĩ ithuĩ cigũkora. Arĩa angĩ mena mĩgũnda mĩnene na already nĩ tũronire makiuga mena mbembe no ithuĩ nĩ ithuĩ cigũkora. Manyita GMO ici marauga nĩ mweko arauga nyamũ ici nĩ ithuĩ cigũkora. Ndiũkĩhutia nini au hegi GMO ici mũthuri ti Mbote. O ithuĩ no ithuĩ tũretia no ithuĩ no ithuĩ cigũkora tũcirie no athiĩ rũgũrũ na mwena ũyũ ũngĩ ũgakora already we mena mbembe ciao marethĩra. Reke njuge ũhoro ũcio wa GMO nĩ ũhoro ũkoretwo wĩna controversy thĩinĩ wa thĩ yothe na GMO arĩa moĩ nĩ kuga genetically modified organisms. Ũguo nĩ kuga ũrĩa mekaga nĩ moyaga genes tondũ gene nĩyo ĩtagwo it's a unit of heredity. Na gene nĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ DNA. Ũguo andũ arĩa mekaga nĩ magathiĩ makaruta DNA kuma kwĩ organism magekĩra ĩngĩ nĩgetha mahota gũthondeka kĩndũ gĩgũkũra narua, kĩndũ gĩgũkorwo kĩ resistant kwĩ mĩrimũ, kĩndũ gĩgũkorwo gĩna high yield na gĩkũmatua within a very short time. No GMO ĩno rĩ nĩ kũrĩ mabũrũri mareganĩte nayo. Tarĩu bũrũri wa Germany, bũrũri wa France na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa EU community nĩ maregete tondũ kũrĩ ona maũndũ research itarĩ rarĩkia. Na reke njuge GMO nĩ njega na nĩ njũru no maũru mayo nĩmo maingĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩkwendwo nĩ andũ gũkorwo kwĩna stakeholder participation. Twambe tũrore wega tuge atĩrĩrĩ onokorwo GMO ciagĩũka ciakũra nĩ tũkũgĩa na irio cia kũigana rĩ ĩna maũndũ marĩa irehaga ta mũrimũ wa cancer, nĩ irehaga cancer, nĩ irehaga antibiotic resistance, no irehe environmental issues ta gũthũkia biodiversity. Ona nutrition value ya GMO ĩkoragwo ĩ thĩ mũno na no irehe ona mĩrimũ ta allergy nĩyo twĩtaga hypersensitivity. Ũguo nĩ tũkwenda tũrore demerits kana faida na hathara ya nyamũ ici. Na o tũrĩa andũ a kanitha maraigire tũtige gũtengerera maũndũ maya reke tũgĩe na kwaranĩria na tũgĩe na research ĩkorwo ĩkĩtwo ya kũigana nĩgetha tũkĩrehe nyamũ ici rĩ tũkorwo tũrarehe nyamũ ici ya gũthũkia andũ aitũ. Na harĩ na kĩhonia tondũ rĩrĩ mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo rĩ korwo no tũgĩe na maĩ ma kũigana. Tarĩu kwĩ project cia gũkũ cietagwo Garana Kuralu. Project icio korwo nĩ cia succeed rĩ mbembe ikũrio na kũu na arĩmi aitũ nao matuĩke empowered na nĩ tũrakena nĩ ũguo thirikari ĩrakĩhe andũ fertilizer na ĩmahe mbegũ cia kũhanda, ĩmahe fertilizer ya bei ya raithi. Ithuĩ tũtirabatara kũ import GMO. Mĩgũnda itũ ĩngĩhũthĩrwo wega na thirikari Minister of Agriculture ĩkĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ku promote food production, we can become food sufficient. We don't need GMO. No nĩ ndauga ti kũmĩhũra ndĩramĩhũra no nĩ gũkwenda kũgĩe na kwaranĩria andũ mambe maranĩrie na metĩkanĩrie kana tũgũcibatara kana tũtigũcibatara. Asante. Ogati ginya antibiotics resistance koguo ndaheo gatawa ũguo ndanyua nĩ ũndũ irio iria ndeire nĩ irehaga maũndũ macio tondũ iga nĩ organism ici rĩ nĩ genetical makeup yao interfere nayo ĩkaintroducerwo genes ingĩ kana DNA kuma kwĩ bacteria kuma kwĩ virus na gene ici rĩ nĩcio igũtũma irehe nyamũ ĩretwo antibiotic resistance nocio cingĩtũma nginya mũndũ arĩa akagĩa na allergy kana hypersensitivity. Tarĩu no ũrĩa irio cia GMO ume thundo mwĩrĩ wothe na ĩmwe no irehe nginya gĩkuũ nocio irarehe maũndũ macio ma mĩrimũ ya cancer. Ũguo reke njuge disadvantages cia GMO nĩ nyingĩ ũkĩra baita yacio. Asante nĩ tũkwendaga kũmenya ũguo nĩguo mũgĩkũyũ wothe handũ arĩ we ũrarehe mbembe icio ikorwo we mũgĩkũyũ ũratũthikĩrĩria we ũrarehe mbembe icio amba ũnyitanyitie kidogo nginya ataaramu makorwo magĩtwĩra
uria kuhana katuingirira ciigirua ni nyingi muno haha mwihariria atia mwitathuri mwandiki mukaru wa kiama nitwirega kugia na mucamanio kuria Nyeri na tugiciria muno ni undu wa mitaratara ya githomo gia CBC ona utuika ni twetereire ripoti ya appointed one president nigetha tuhe mwerekera tukiona atiriri number 1 ti andu othe maruaga Kenya ni community cigana ona na muno rwitu rwiho no tondu turi amwao ri no muhaka twiciharirie na tugitare andu aitu tone makiinvolvetwo na irua tugithie kwi madagitari tugicira nao tukimera haha hena ciana cia standard 6 hena cia standard 7 na iria ciiti riu na ciothe ciahota guthie itukana thiini wa wa junior secondary hamwe ciothe ni undu wa kweheraniria peer pressure mwana ikirirwo ritu nginya kiremwo ni gugikara cukuru-ini ri kana meciria ringi matuguge ri na tuongere depression thiini wa ciana citu ri na ni murona meciria ma ciana citu riu maingi matirenda kugio na maundu maingi marenda kwirwo kaundu kamwe kaundu hihi angithi Google ona niki anja nino tukiona turanie na ndagitari ciana ici ciothe no irue hamwe ndagitari matucokeirie na ihenya muno ati mwana ono uri utari mukuru niwe hona gukira uria mukuru irua mbere yo turarikagira rice ya ciana tukaruithia tuhetwe twa miaka 14 na kamiti ya kiama riu ni aiguithaniirie ati irua no riheo twana twa miaka 12 koguo mwana wa miaka 12 riu kiama nikitikiritie arue no tondu ithe wa mwana kana mureri wa mwana niwe wina kiugo kia mwisho ciana ni ihoe rutha kuri aciari yao kana guardian yao kana kuri mama ao nigetha riri ithue turi kiama turoiga mwana ucio ni agiriire ni kurua ona wa miaka 12 ona ndaririkana wega Jesu aruire na thiko 8 koguo tutiurite muno na thukuru ya hingwo turoria athuri kuria guothe mari manjie uhoro wa irua na kwamukira ciana na riri matigirire tondu ni ndagitari tutaraga ati ni manyitanira na ndagitari cia itura riao na maheo ndagitari uria tuheagwo ni andu a Ministry of Health nigetha oitirio itiri igakorwo na ndagitari ucio mwana ndakae kuruithio ni mundu utari professionally qualified ni maruithio ni ndagitari uria ohitimite yani uthomete na akaneanwo ni thirikari na akorwo akirora ciana icio kimwiri na wathuri makamurora kimeciria na mathi kuria itiri andu matigetikirio aingi gukaga he ciana icio tondu mwana ni operation yekitwo irua ni operation minor surgery no hena cultural surgery cultural surgery yo ya kuheo kirirari ni maheo ni muthuri umwe mateguka mari andu aingi na marumirire mitaratara ya covid tondu riu ni ciana nyingi cioka hamwe nigetha tutigakite inya twetereire tukinyirite inya ni wagweta uhoro wa atumia adigwa kana a single mothers kana ciana on a street children
ithuĩ twĩ kĩama nĩ tũkoragwo na watho harĩ athuri atĩ tũngĩrora mũndũ o wothe ũrenda kũrua no biũ ndangĩona kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Athuri a itũũra nĩ moragio na makaheana ũtana, ũgatanahĩrwo kana kau nĩgetha kahote kũrua gatekũruta mbia. Kwoguo ona single mothers kana mũndũ wothe ũtarehota kana ũraigua akĩritũhĩrwo nĩ athiĩ he chairman wa itũũra rĩake wa kĩama na nĩ megũtanahĩrwo na ũteithio ũrĩa mekwenda. Mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi anjĩraga Njenga no nginyagia rĩu twanjie gũcana njano njerũ tondũ wa harĩa rĩu maũndũ makinyĩte. Ngwĩciria nĩ twagĩcana njano njerũ ituĩka rĩagĩũka kuma kwĩ Mwangi nginya gũkĩrĩ Maina na nĩtũgĩetereire ithuĩ andũ Maina nĩtwetereire mũno ituĩka rĩrĩ. No rĩrĩ ihe ikĩrua ndacĩta ihe tondũ kweragwo gĩatua mata gĩatua makambuni. Koguo kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩarorwo kĩonekana na gĩkĩ ũrĩa tũthiangĩte kĩhota gwĩka kĩũndũ gũkũ tũmake nĩ marĩgĩikia ndorothi nĩ marĩka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu tũraruithia tũhĩ tũgwĩka atĩa tũtigĩrĩre atĩ kĩhĩ gĩkĩ kĩaruaga na gĩgaikario thĩ na gĩkaheo kĩrĩra na kĩrĩra kĩkĩ gĩgatonya. No gaka nĩ kana tuoya ka mĩaka 12 ingĩtĩkĩrio gũgeta kana atĩ gaka nĩko rĩu tũrauga nĩ karuithio na kaheo kĩrĩra. Tũgwĩka atĩa gũkinyanĩria atĩ kĩrĩra gĩkĩ nĩ gĩathiĩ gwa kahinda to mũthĩ na rũciũ nĩ macokerera ũhĩ wao. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ wa mbere nyambe njuge irua nĩ igongona rĩmwe rĩa bata mũno tondũ irua ĩrĩ na ũiti wa thakame na handũ haha mwanake kĩhĩ kĩarĩkia kũrua na gĩitwo thakame nĩho kanyitithanagia mwana na rũirigo rwa rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ wega hakorwo hena kwĩharĩrĩria kwega na nĩgetha maũndũ maya magĩrĩre na mwana ũyũ ndakae kũnyitwo nĩ thahu ona kana ndirũ tondũ right now nĩ ũĩ tarĩu gĩtembe andũ rwona kĩhĩ kĩgũrũkĩte gũtirĩ kĩhĩ kĩgũrũku. No nĩ ũkuona mũndũ arĩkia gũitwo thakame arĩkia kũrua ona ũhoro ũcio wa gũtuĩka affected na maũndũ marĩa na ndirũ kũnyitwo na maũndũ macio na kũgũrũka wambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Ũguo no nyende kwĩra andũ aitũ ũtanamba gũtwara mwana kĩganda-inĩ harĩ kwĩharĩrĩria kũrĩa kwĩho na nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro. He kwĩharĩrĩria rĩu gũtigĩkario ndorothi no mũcani mũkaro nĩ auga mĩaka rĩu ona ndĩkĩrĩ na bata mũno provided nĩ mwana nĩ aheo rũtha nĩ ithe na aciari ake oneka nĩ akĩiganĩte kana ihwa. No ũkĩmenya ũrĩa gũkoragwo nĩ atĩ hĩndĩ ya tene mũndũ akũraga na marũngo na marũngo marĩ mĩaka mũgwanja. Hĩndĩ ya tene andũ maruaga meirũngo rĩa gatatũ ũguo nĩ mwaka mũndũ wa mĩaka around 21. No thikũ ici nĩ ũndũ ũrĩa macukuru maragĩthiĩ rĩ ĩndĩ tũrona between 12 and 14 nĩ mararua. Njuge atĩrĩrĩ rekei tũharĩrĩrie ciana citũ wega na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩgacĩre rĩ we wĩ mũciari wĩna mwana ũrarua wambie kwĩbanga na he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha mwana waku irua rĩrĩ rĩake rĩtuĩke rĩa kĩrathimo kũrĩ we rĩtikamũrehere maũndũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe make sure mwana waku nĩ agathiĩ kũhoya irua kwĩ mama we na inyuĩ a mama ndĩmwĩre mwana agĩũka onokorwo irua tene nĩ yaithiaga kũhoywo na mbũri na nyanja ya njohi ndũgakĩgirie mũndũ agĩkũhe nacio nĩ aheane no ũrĩa ũtarĩ we mama na ndĩrarĩria rĩu mama we wĩ mũciĩ ndũkae kũhingĩrĩria mwana arue. Ona hĩndĩ ya tene mũndũ ũrĩa warĩ mũthĩri nĩ athiaga kũhoya irua na kĩgwa. Ũguo mwana oka bata nĩ oke ũmũhe kĩrathimo kĩu gĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ ndakũrathima ndĩ mama we wa mwana ndakũrathima ũthiĩ ũrue na ũme tondũ handũ haha hena kũrua kũrĩa gwa ikonde wa gũitwo thakame na hena kuuma nĩ kĩrĩra kĩrĩa ekũheo kĩrĩa gĩkamũteithia ekũheo kĩrĩra nĩ athuri kĩrĩa gĩkamũteithia.
kindu kiria kingi urore wewe muciari uratwara ciana ciaku tondu mwana waku angitirwo ni munyui wa bangi umutware kiriniki yo ina hau atirwo ni munyui wa bangi kindu kia mbere kiria ekwirwo nayo nyua bangi akira gwe hurage biro dio ni biro ihakanagwo no maundu ta macio uguo ri ni kindu kingi na kwira ciari atiriri o miaki ina iganda tari thie kura gwitu Kajiado Kajiado North twina kiganda kiretwo Kiserian kunu ku kiganda ya athuri kiratongorio ni athuri kina nginya munaga anagatho mekuo na athuri moikirira athuri mekunengera ciana mathie maheo kirira na magako mari andu abata na guteithia ruriri uguo rora mwana waku uramunengera tondu kiria gwikirwo haha kiu ni kio gutura kimutongoragia miaka-ini yake ya ogima ndauga ni wega ruriri rwitu na ni undu ni ndonetio ni Ngai bwana Njenga tondu mwaka wa 209 hindi athurio na matiakirwithagio mararuithia ciana cikiganda-ini no ni guka witu ari munagatho yaruithagiria mucii ni ndonetio ni Ngai ngiona ciana citu irora ruriri rwitu rwaiko ni andu bara maranyua njohi muno ri na yeko itirira mitugo miega ri ni atia ingihota gwika ni ndambetie program kuria gwitu mucii ngiambiria 2009 nge sponsor imwana iria ciothe cia class 8 ona utikana citwarire kanitha-ini tukinyitanira na father na tugithie tugiciruithia ci hamwe ndaruithirie mwana kuma 2009 2010 na 2011 ona rikaru iretagwo rika ria bote ngiruithia ihe girithato na imwana icio no ndwakire girithato gwiciria thiini wa thino no nie mundu ra wana ruithia ihe nyingi kuma kwi Musa retagwo Musa kana Harun brother yake no athuri nao ni macokire magikioerera undu ucio na ni tukenete muno ni ati athuri a kiama mena iganda nacio iganda ici ri ni ukugwetete hau kaiga atiriri na athuri aya ri ni magirwo gwika atia wa mbere njuge mwana wa ruriri rwa Gikuyu ona ko ena mbeca kana ndari gutigako kwi mwana ona omwe wa Gikuyu kuhingiririo kurua ni undu wa mbeca uguo athuri na inywe ndimurie mwirutire na murore itura-ini agikohe mwana wa ndigwa mwana wa ngoriai mundu muhinyiririku mu make sure nake ono korwo no kinya andu makirute mbeca tondu ciana ici ciathi kiganda-ini ni guikara thikũ 14 no kinya ire no kinya gikorwo na maundu macio ma ndagitari na maundu ta macio athuri mwitikire ona ngamini ciothe ngamini 12 kuria muri munyitirire ciana icio cia ndigwa nigetha o mwana gutikage mwana okuhingiririo kindu kiria kingi na wathuri ara maraheana kirira kuria na makorwo mari athuri akinyaniru tondu roigu atari munagatho taru rika ria rirathana rika ria Mwangi uguo ngiko munagatho na we wa rika ria Maina no kinyoko rutete mburi ya mwana no kinyoko rutete mburi ya mukwa no karuta ndegwa kahe athuri ya Maina nigetha utwike mukinyaniru we wa Maina uhote gutongoria magongona mairua na maundu ma no kinya tuthondeke na turore wega uria gwathiaga hindi iyo nigetha ciana citu igie kirathimo nigukire na mikana athuri atumia mwathie athuri mwatwara ciana cianyu aciari ni muguthie mukore munagatho na munagwo wega biu to munagatho nake ni ekumwira maundu maria mukwirwo na mumwitikire kumarumirira nigetha ciana iria ciarikia kuingira kura kiganda-ini ciarikia guthiga mihingo ire ikoragwo iho nao mumikirire mutikae guthie kwaga gwika maundu mena wagararu nigetha ciana icio citu ona cihone wega ginya o hindi igongona ria kuinuka rigakorwo macoke makirumirwo ni ithemba na maundu ma mithemba uguo ndaiga ni mitaratara iho yagirwo kurumirirwo wega na irahucikana kihigi kirarua na aciari na athuri ona aria maratabania na njuge ni wega muno o ringi njokerie athuri a miaki yothe ngatho ni undu wa gukorwo mathondekete iganda tondu ciana citu iria ciurite cirora nyingi ni undu wa o mwana agatwarwo na hau akaruira na hau ungatwarirwo ni nyina aruira na hau mwana ucio ndanaheo kirira na nyitana na andu oru uguo mitugo
nä gå thå ka na rå ru rå takä rä na njaå rå ragwo rå tirä kä kå huka rekei tå nyitä rä re mwana wa kahä nacio ciana cia irä ithuĩ tũrĩ athuri tũnyitanĩire na thirikari rĩu tũtirakiuga airĩtu mathiĩ mekwo female genital mutilation maũndũ ta macio tũtingĩmenda nĩ wakĩiguo na ithuĩ onokorwo tũrĩ athuri a kĩama tũrĩ wa Kristiano no twambĩte tũgaciarwo taniĩ ndambĩte ngaciarwo ndĩ mũgĩkũyũ mũciaro wa mbarĩ ya mũtego ngĩcoka ngĩgĩtuĩka kĩ mũkristiano tũtikwe ciana cia airĩtu onokorwo itirathiĩ kũrua nĩ ikwenda onacio icario kũrĩa irĩtwaragwo onacio ikaheo kĩrĩra nĩ nyakĩnyua nigetha onacio ikamenya mũndũ ahika maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka ona mwana wa kairĩtu onake inyuĩ nyakĩnyua mũtikae kũmũtiganĩria onake onao nĩ matwarwo no matikarue tondũ maũndũ macio rĩu nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda he kaũndũ wauga uga atĩrĩrĩ atĩ na inyuĩ aciari athuri na atumia na inyuĩ mwathiĩ harĩa mũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marerwo ta tũhe tu o hanini engineer kĩndũ gĩgwĩtwo kũrua ũmũ tondũ nyina na mwana nyina na ithe wa mwana ũyũ rĩ na no nginyagia marĩkĩrua ũmũ nĩguo merwo gaka nĩko gacĩra karĩa kageragĩrwo nĩguo mũtumia ona mũriũ atuma mũriũ bedroom aigua mũriũ ndarenda kũingĩra mũno kamenyaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ he kĩrĩra fulani ahetwo kaũndũ fulani tondũ mĩgiro rĩu thahu ngomi ũyũ aitwo thakame ngomi ciao nĩciokĩra na imwetereire atĩa ũguo kũrua ũmũ kũrĩ kwa andũ aya na mũno mũno aciari tene rĩ marua nĩ magĩkoragwo marĩ andũ agima ũmũthĩ twanjagĩrĩria na mwana wa kahĩĩ wa mĩaka ta ĩtatũ tũkamwĩta kĩama-inĩ tondũ rĩrĩa twĩ kĩama-inĩ kĩama gĩkoragwo gĩ kĩũngano gĩa kũnorana kamwana kau goka kenya maciako iria kaheagwo nĩ athuri kanjagio thuri wako o hau ona karĩ o kahĩĩ karaheo kĩrĩra gagĩkũragio nĩ ta school of life karonio atĩrĩrĩ werekeire gũkahana mũthuri ũrĩa ũrona harĩa werekeire gũgatuĩka mũgai wa nyama ũrona ũkĩgaĩrwo kĩ werekeirio ũgima-inĩ ũrĩa ũrona athuri arĩa menaguo ũguo twanjagĩrĩria na rĩrĩ atumia acio a ndigwa kana acio ahinyĩrĩrĩku rĩ kana kao ga kahĩĩ nĩ mareke kambe gatonyane na athuri o harĩa kĩama-inĩ kwoguo nĩho gatonyagĩrwo gatonywo nĩ athuri tondũ hakĩrĩ grade cigana ona cia athuri ngathĩ cigana ona kaheo kĩrĩra gagĩgoka kũrua nĩgo karogwo gakĩmenya atĩrĩrĩ nyũmba ya nyũkwa rĩ tiga gũtinda ũgĩka atĩa ũkĩingĩra gakerwo handũ harĩa athuri rĩ ndũgaite maĩ na nĩ heragwo handũ harĩa athuri hatitangagwo kĩ maĩ rĩu andũ aingĩ matimenyaga heragwo hatigaitangwo maĩ nĩkĩ no heragwo hatigaitangwo maĩ tondũ athuri rĩ matirĩ na hinya na nĩ megũtenderũka kana kau kamenya atĩ mũthuri nĩ egũtenderũka hitangwo maĩ rĩ gatigatĩkĩra mwanake ũngĩ kana mũndũ ũngĩ aite maĩ handũ harĩkũ rĩu kana gaka rĩ kangĩkorwo biũ nĩ gathi karua na gatirĩ gũtonywo gatonywo ona nyũmba ya nyina karĩthiaga kahungurĩte na nĩ karĩkoraga nyina akĩgĩa na mĩtũkĩ ya rĩngĩ gũkĩhũra nguo gũtha nguo na moko nĩgetha tondũ ona rĩngĩ ndũkĩũĩ ũrĩa akiuma kana ũrĩa gũikarĩte rĩu mwanake nĩ tũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ rĩu nĩwe watiga gũtuĩka kĩhĩ rĩu ĩkĩ wĩ mwanake na wĩ njĩra-inĩ o thuri nyũmba ya nyũkwa rĩ tigana nayo tũgacoka tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ we rĩu nĩ watuĩka mwanake wanjie kũjitegemea
wanjie kwĩrũgamĩrĩra nguo rĩu ndũrĩhũragĩrwo nĩ maid utheru waku nĩ waku we mwenyewe nĩ your responsibility ti wĩrage maid akũhũrĩre nginya nguo ciake cia thĩinĩ mwanake ũcio rĩu tũmwĩraga akorwo nĩ nguo wĩyoere ciaku wĩhũrĩre nguo ciaku mwĩrĩ thambia tondũ mwĩrĩ nĩ waku na we maũndũ ma public health kana ma personal health anjia kũmanyitĩrĩra tondũ rĩu we ũratuĩka mwarimũ wa twana tũrĩa tũngĩ twĩ thutha waku kwoguo ũngĩona nĩ acenjia mwanake ũyũ ũrarĩ kahĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ anjia ũthuri nĩ anjia values he values ya heo kũrĩa irua-inĩ na values rĩ nĩcio values cia ũndũire na ũndũire witũ rĩ ũrendwo ũtuĩke nĩguo ũrĩmũgaidaga ũrĩa arĩtonyana nake na andũ aya angĩ to ũhoro wa nguo kana gũthiĩ nyũmba ya nyina no ũhoro na wa rĩrĩ ona wa airĩtu kũmahe gĩtĩo na ũrĩa marĩrirĩtaga nake na airĩtu ithuĩ tũrĩ athuri rĩ ũmenye ona ithuĩ twarĩ o ihĩ rĩmwe ona mũruithia o ihĩ arĩ o kĩhĩ kwoguo hatirĩ ũhoro mwerũ wa ũhĩ tũtoĩ nĩ tũĩ wĩkĩ wĩ wothe ona nĩ kwenda tũtuĩke honest haha ciana ici tũrauga nĩ cia single mothers rĩ karĩ cia maithe marĩ o gũkũ gũtirĩ ciumaga mĩtĩ igũrũ ĩ ciana ici na rĩu ndĩrera athuri othe atĩrĩrĩ ciana ici ciothe irerwo atĩ itirĩ maithe mao kana itirĩ atĩa rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ aithe a ciana icio tondũ akorwo tiwo mũciarĩte rĩ aciarĩtwo nĩ mũrũ wa thoguo nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mũnjirũ wanyu kana mũcera wanyu mbote kana tiguo ithuĩ njenga nĩ ithuĩ ene ciana irĩkũ icio kwoguo tuoe social responsibility we hau hanyu ciana iria ũraigua atĩ itirĩ na ithe nĩ tondũ mũkirĩte mĩciĩ na mũtirenda kumbũra ciana icio nĩ ciao no rĩu tondũ mwĩna chance ga kwĩyumbũra rĩ kana gũteithĩrĩria kana kumbũra mathahu rĩ ĩgwĩthahũra gwĩthahũra nĩ rĩu kĩmera gĩkĩ gĩakĩ kĩa irua oya ngũnia ya mbembe ũtware kũrĩa kĩganda-inĩ ona ũtekwĩra mũndũ no nĩ wethahũra atĩ mwana waku ndũnarekereria atuĩke ndangĩrua nĩ ũndũ ndarĩ na kĩ na ithe woya akorwo nĩ mĩgate ũtware kũrĩa kĩganda-inĩ nĩ wethahũra tondũ mwana waku rĩ ahota gũkorwo nake kũu kĩganda-inĩ rĩ nĩ angĩrararĩire nawe ũkĩrĩa mũciĩ na mwana ũcio arathĩnĩka nĩ ũndũ waku nĩwe wekire atĩa wamũciarire ũguo athuri othe nĩ mokĩre rĩu twĩthahũre no ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩria ciana ici rero itirĩ na kĩ na maithe nĩ wĩra witũ wĩtagwo social responsibility ciũria ni nyingĩ Mike mimi ni Mkikuyu nimeoa Mkamba na kama unavyojua kimila haziambatani no ahoe mamawe irua na nĩ Mũikamba Mũgĩkũyũ ũhikĩtie mũtumia Mũikamba na rĩu ciana ciake itikĩaga gũkĩrua nĩ ũndũ wa wĩhwa mwena ũrĩa ũngĩ ũgũthiĩ atĩa eke njuge hĩndĩ ya tene Gĩkũyũ ona gĩtiakĩgũranaga na makabira maya mangĩ no ta rĩu rũrĩrĩ rwa Ũkabi kwĩ na lot of similarities irua rĩa Mũkabi na irua rĩa Mũgĩkũyũ ona Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo akiuga mwana ũyũ wakwa kũrua Gĩũkabi ũyũ arua Gĩkũyũ na onao Ũkabi no mekaga ũguo no rĩu harĩa gũcoka harĩa njugire ũhoro wa kwĩharĩrĩria na mwana no kinya hoe mamawe irua na ũngĩrora mira ya Ikamba na Gĩkũyũ rĩo na ndĩgĩtiganĩte mũno makĩria no njuge atĩrĩrĩ kwanja mwana kĩangĩkorwo mwana waku kĩhĩ gĩaku kĩgĩkorwo kwanja gĩtiaciarĩtwo agĩkorwo gĩtiaciarĩtwo ko tu wagĩciarĩte ndũkĩrĩ ona makĩhikĩte na ciana utanamba gũthiĩ igongona-inĩ rĩa gũita mwana thakame na njĩra ya irua wambe ũciare mwana ũcio na mbũri nĩgetha ũmũkũre kuma rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa mũhĩrĩga ũrĩa
kana kabira umuciare na mburi nigetha umuingirie ruirigo-ini rwanyu ruirigo-ini rwanyu uguo maundu warikia kumuciara na mburi ni agituika mwana waku na wa muhiriga wanyu no amuyukia muhiriga-ini wanyu uguo maundu maria mothe gwikirwo kuringana na muhiriga wanyu uguo no njuge ono cio mama no kinya ahoe irua na keane irua kindu kiria kingi no nyende kwira andu guthie guita mwana thakame njira ya irua wina mutumia na nduri wa muthinjira ona mburi ya tiri hari ona mahitia uguo andu mekwenda mebangage gatene nigetha magongona maku makambirira wakori uracitie no itite thakame na ni uguraritie no kuringana riu no ria gukihana thiko ici ri ni urona mehariria macio ni mararema to ni urona andu amwe ona mundu kai aitaga thakame kuri athoni yake kuri aguranite na mwana ni akinyire irua ni wega mwana mundu aciara mwana wa kahi akambia kwivanga o tene ukamuciara na mburi ukamucokia ukamudutira igongona ya kumucokia ihu-ini nigetha ukamutwithania na nyina na mitaratara iyo ni kwenda ikirwo nigetha tucokie rui mukaro tondu wona twaga gwika uguo turithia tugeka maundu tari mwana angirua utamukurite kwi muhiriga uria aciaritwo ndiro cia kuria no iguthie na mbere na kumurumirira uguo ni wega aikorwo tu wa muciarite umuciare na mburi nigetha umuyukie ruirigo-ini rwa na ndirona o mama nao mehaha mayurite guku thiini wa SMS makiuria atiriri yagikorwo mama uria we utahoire irua no aheane irua mama uria he kindu gitagwo kiagararu na kiagararu ti kiega we mama agikorwo ndwahoire irua mwana uria oka kuhoya irua okorwo ni kigwa kurehera okorwo ni ngoi ma kurehera na njohi oya twarira mama guo tondu thori ni ukiranagio twarira mama guo thio hoe irua na nigetha ndugatuike ni wagia kiagararu no murathime urathime mwana ucio ka umwire athie arue nome ucoke kiria gikurehera aiko no amenya wina kiagararu ndwahoete irua kwi mama guo uthie kwi mama guo aiko mama guo ni agikuire tondu kuria mama akuire uthio muhiriga-ini ucio wao ucarie mama guo kuu tondu gutire muhiriga ugikuaga andu othe gutire kuwa andu othe recommendation ya kiama ni njaga muno rirauga tuhuthirie ciana ici njira ciao tondu mwana wa kahi ni akoragwo murituhire ni maundu ma kiunduire tondu abangagwo kana abangitwo unduire-ini ati niwe muramati wa mucii wi wothe mwico-ini wake mwana wa kahi ni ahuthirio mirigo mama wa mwana kana aihwa mwana ona ungimurora wone mwana uyu ndari na kindu na ena thina wa guteithiririo we mwenyewe akuhoya kirathimo ona ungikorwo na mburi no umuhe kirathimo no umuhe ki mburi na muno angikorwo ni mwana wa mwari wa nyukwa utahikite ni tuhuthirie airitu aitu aria matahikite mirigo tutikae kumaigirira mirigo minene ona korwo ni ringi uhoro wa ruracio ni kiama ni kurora wega muno kio ni ati mirigo ndiraigirirwo muno he mwana wa kahi uhoro-ini wa kuma wanake ningi guthie gutuika muthuri wa mutumia wake tondu hau ni harahotomia mwana wa kahi ukaiguo ngini athia akomba ringi mbia wa cooperative nigetha athia ageke atia akahoya irua kana uria ungi nigetha athie agikombe mbia cia guthi gutwara uthoni tondu haria njugire angikorwo mwanake uyu ndari na ithe we wi mamawe wina jukumu wina wira tondu mwana uyu riria urerwo wi muihwa wake ni kuga we uhana ki ithe ni nyarume tondu kungigathi kuoneke indo githe tu gakireherwo ici cia ruracio angikorwo no weterere indo icio cia ruracio ri ona mathina maria mangikorwo na kana gaka ri
kahä gaka gatuĩka mwanake mathĩna macio moe tondũ Ngai akũrathimaga na maũndũ merĩ agakũrathima na indo na agakũhe wĩra wa kũruta na indo irĩkũ kana agagĩkũima indo na agakũima wĩra wa kũruta na indo irĩkũ nĩgetha nawe ũgĩe kĩrathimo na ũthereme-rĩ ruta wĩra wonanie nĩ ũraruta wĩra nĩgetha nake Ngai-rĩ ahote gũkuongerera indo cia kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio nĩgetha ndirũ citige gũkorwo kuo rũrĩrĩ-inĩ rwitũ menyai indo iria mũraheo tũtigũtũra ta tũgogo kwoguo ũrangĩra mwana ũyũ wa kahĩ ahota gũkorwo nĩ ũgakũruta mĩnyororo-inĩ ya thĩna kana arute mĩnyororo ya arute ciana ciaku mĩnyororo ya thĩna hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie ciũria nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte gũka ihũthia wa Kĩbũcia kauga mwĩthayo athuri kĩũria gĩakwa nĩ Mũihwa abataire kũhoya iruaũ hihi nĩ mama ũrĩa mũkũrũĩ kana nĩ his favorite uncle nĩ tũgũcokia tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũnene tabarĩra yake mũne asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ coo Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nigithagia gucacia mithemba yothe witungumani na mix mwaki twicanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagũcamithia iria hiũ ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nikiteka, I'm not understanding. Yani, shwari no domire mikora tudoreta thame. Nino jikadu tosho. Ni mufango ni uriko. Bogera kwe muhujia we wahoire ahoere. Tana na nyuki we gathoni. Gathoni jerie down a document isi. They will give me all the answers ile direba. Ni kafajirite jomo horo wama. Ni urona tawa mwira ma egukuhera. Kafade mwire horo wama. Jomo una direda kunyona. Farena urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Rishi dhikereria. Rishi. Magi, nongelelea story ya kuiba. Hey, hata mimi niliibia shati yangu ya red ile nilinunulia. Ndaguthaitha tiga kungia reke ndicirire tureka. Prite kugera haha. Ni njoye njira giuka.
Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ kũrikana kĩũria ndakorodoria ũroria mwĩthayũ kĩũria gĩakwa nĩ Mũihwa abataire kũhoya irua ũũ hihi nĩ mama ũrĩa mũkũrũ kana nĩ his favorite uncle? Reke njuge Ũgĩkũyũ Mũihwa athiaga kũhoya irua kwĩ mamawe na mamawe no kinya akorwo nĩ ũrĩa mũkũrũ na ndagĩkorwo akĩrĩ Gĩthũmba tondũ Gĩthũmba gĩkoragwo gĩtuĩtwo mũhĩrĩga ũrĩa wa nyina. Ũguo mama ũrĩa wagĩrĩirwo kũhoywo irua nĩ Nyarume ũrĩa ũtarĩ Gĩthũmba. No hangĩkorwo hatikĩrĩ gĩtuĩtwo kũu rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũgĩthiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ. No first priority Ũgĩkũyũ mũndũ athiaga kũhoya irua kwĩ mama ũrĩa mũkũrũ na mama ũcio mũkũrũ ndagakorwo Gĩthũmba. Na ihaha harĩ kinya tondu nĩ harĩ coka hakinye handũ wĩgue mama witũ nĩ mũndũ wa njohi mũno nĩkũigua mũtumia uga mama guo no wa njohi tiga nake na harĩ kinya handũ wĩgue family nacio itiendaine nyina wa kahĩ gaka na brother yake matiratwarana hana ho atĩa rĩrĩa kũrĩũka kũgĩe na ningĩ kwĩna ihĩngĩca cia mĩciĩ hagĩkorwo tarĩ mama wanyu ũrĩa mũkũrũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũthuri kĩhũngũio mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru gĩtĩo gĩake kĩrĩ oho na ona kwanyua njohi agakoma ũmenye ũrĩa no wĩna kĩrathimo gĩaku ona baba wanyu agĩkorwo nĩ aramanyua nginya mũndũ agethiĩra bata mũnene ũcio no wĩna kĩrathimo gĩaku ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwagarara wagĩrĩirwo gũthiĩ mũhoe irua okorwo nĩ Nyarume na nĩwe mũkũrũ no angĩkĩrega rĩ no ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ mũnini kũmũkĩra nake akorwo ti Gĩthũmba onake ũcio nowe ũkĩhe bata nĩ ũkorwo wathiĩ kũhoya irua kwĩ mama no mama ũrĩa mũkũrũ ũmenye ũcio nowe mama wanyu na nĩwe na kĩrathimo gĩaku no ũcio nĩwe Nyarume nĩwe nyũkwa mũndũrũme ĩtegagwo na kĩrĩa ĩrĩaga agĩkorwo mama guo anyua nĩ mũnyui wa njohi tiga kũmweherera atĩ tondũ nĩ mũnyui wa njohi na weherere kĩrathimo atĩ nĩ mũnyui wa kĩ kĩu endaga mũnengere kĩo no mũnengerere mũciĩ no mwĩre niĩ rĩ ndoka kũhoya kĩrathimo na gacohi ga kũhoya kĩrathimo nĩko karĩku na tondu ndũgũtũra ũmũtwaragĩra rĩ ona hau niho wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra na mama nĩ nyonaga ta ũkĩnyua njohi mũno ĩ ndinakĩrehe nyingĩ no gaka rĩ kunda ona haga kũmeria na nĩ njũĩ nĩ ũkũmeria rĩ ũndathime nĩgetha ngeke atĩa gũtirĩ mũthuri ũngĩrega kũrathima mwana amwĩrĩte ũguo haya cokerio ũyũ ũngĩ he Mike niĩ ndĩna kĩmwana na nĩ gĩkũrua mwaka ũyũ ndethuthuria nĩguo arauga niĩ ndiahoire irua rĩakwa kwĩna thĩna ũyũ wakwa agĩthiĩ kũhoya irua kwĩ mama we arauga we thuthuria ndĩmũcokerie kĩũria kĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ njugire kĩagararu ti kĩega no nokorwo tũtirenda kũritũhĩria ciana citũ maũndũ mũno we agĩkorwo ndwahoire irua
ciana irahinga ciana iraingira iganda mweri 3 iganda-ini umo mucii uthio kwi mama guo mwira ati na mama he kaundu agatutekete mugeithie umwiro na niĩ to mwana wakwa nĩ ararua rĩ na ndirenda gũgĩkorwo na kĩagararu rĩ ndũtue nĩ wathiĩ kũhoya irua rĩu hĩndĩ ĩyo ona ciringi 50 rũtũndũ rwa mbaki ũkĩmũnengere ũkĩmwĩre mama twe nĩ ndoka kũhoya kĩ irua njĩtĩkĩrie na niĩ ngĩkahoere kĩ na inyuĩ mama mũtigakĩritũhie maũndũ no reke tũtige kũgĩa na kĩagararu ũndũ ũrĩa we ũtekĩte ndũkareke mwana waku athiĩ ageke tondũ ona korwo ndũrĩ mũruu ndũngĩkĩruithia mwana waku ũyũ ũtarĩ kĩhĩ ndũngĩgĩthiĩ nyingĩ gũkĩruithia waku nawe haya ũyũ ũngĩ nake agathiĩ akauga atĩ Mike ngatho nyingĩ mũno na athuri acio na makĩrĩkia please mũtũhe namba ciao nĩ tũkwenda kwaranĩria nao mũno makĩria no akauga atĩrĩrĩ niĩ gĩkĩ nĩ kĩritũ kĩrĩu nĩ tũkĩũmbanĩra ithuothe ndiũrĩa ngwĩthoma akauga atĩrĩrĩ niĩ ndacokire kũmenya mũthuri wakwa ti mũruu rĩrĩa twakĩanjanĩrĩirie nake ndĩna ihe 2 ũmwe wĩ class 8 ũcio ũngĩ wĩ class 6 erĩ nĩ megũkĩrua anyita akauga gwĩka atĩa ndeithiai watching from Kajiado actually kĩwĩrĩ kĩaritwa agĩkorwo iga mũthuri waku ti mũruu rĩ mũthuri ũyũ waku rĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa ũruaga kana nĩ ũtakĩruaga tondũ agĩkorwo ti mũruu na njuge ona athuri mũkĩiguaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana kĩama mũndũ aheagwo kĩama nĩ gũkorwo wa mbere akorwo nĩ mũndũ mũruu na akorwo na mũtumia ona hĩndĩ ya tene andũ nĩ maroragwo na rĩu ona athuri nĩ mwĩkwenda mũrorage andũ tondũ thikũ ici mũndũ nĩ aima gĩcagi agoka Nairobi ekĩhĩ agĩcoka na kũu mũgeciragia tondũ nĩ ekĩra mĩbuto nĩ aruire na no korwo thĩna ta ũcio nĩ hau ũrĩ ũgĩkorwo mũthuri waku ti mũruu atĩ hĩndĩ ciana ciaku na nĩ mũgĩkũyũ atĩ hĩndĩ ciana ciaku igĩtwo thakame ithe atarĩ mũruu caria ithuri ya itũũra mũthuri ũcio no korwo ndegwĩkwo gĩconoko atwarĩrwo ndagĩtarĩ kana ndagĩtarĩ oke mũciĩ ambe arue nĩgetha ciana ciake ikĩrue okorwo nĩ mũgĩkũyũ kana ndũrĩrĩ iria iruaga ndona tarĩ mũgĩkũyũ tũgwĩka atĩa tondũ rĩu ici nĩ ciarega mĩtheko mũtumia ũcio na ngwĩciria nĩ kaũndũ akirĩrĩirie for quite a while nĩ ekawega gũtikĩrĩ itathekagwo kwĩitũrũra no ningĩ nĩ ahĩtĩtie mũno mũtumia ũyũ tondũ wa gũtũrania na mũthuri nginya makagĩa ihĩ irakinya gũthiĩ kũrua na nĩ oĩ wega mũthuri ti mũruu na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũroria atumia aitũ mahote kũnyitana marĩ othe maingĩre kĩama twĩta Nyakĩnyua ya ma makuhĩrĩria atumia a athuri a kĩama na nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo egũtũra na ruo rũu ruothe agĩte mũndũ angiumbũrĩra ũrĩa mũthuri wake atũire rĩ mũndũ mũtumia no athiĩ akera mũtumia wa Nyakĩnyua ya ma atĩ ona tondũ tũtũire rĩ ndũire na ruo ĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ ndĩrenda ũkĩonane na kĩ na athuri ithuĩ tũrĩ anyitĩrĩri a rũrĩrĩ na mũthuri ta ũcio ti kũhũrwo ahũragwo kana agakĩonio thoni na rĩu nĩ waigua na ti kĩhĩ rĩu ona ndiũĩ tũngĩmwĩta rĩtwa rĩrĩkũ rĩu mũndũ ta ũcio arehagwo akanyitĩrĩrwo nĩ athuri na nĩ ekuonio njĩra na amũrĩkĩrwo njĩra nĩ egũkĩnyitĩrĩrĩka nĩgetha ndagakĩone thoni nene na nĩkĩo tũrauga irua rĩa kahĩĩ rĩtuo raithi kahĩĩ gatige kũhinyĩrĩrio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ gwĩtigĩra etigĩrire kana agĩkorwo nĩ indo ekire atĩa agire cia gũgĩthiĩ kũrua tondũ mũciĩ kwao makĩrĩ ahinyĩrĩrĩku
no haha kinya ati ni athie na gurana ona iritu aitu ni tukwenda murore na hinya muno ati andu aria murathi nao ri mumamenyage wega mutaneka atia mutana mahikira no tondu ni mekuheo namba cia ngamini wa Kajiado muthuri ucio no twende tucemanie nake na mutumia ucio aheo namba nigetha maiguithanie na muthuri wake ndagatuike ni kumucuka ithue tuthie tumi ucio ni mundu murwaru riu kimeciria ona muthuri ena thina nigetha tumuonie kihonia ni atia koguo mutumia ucio ni atucarie na hinya muno na atuonanie na muthuriwe na ndagakirie ndeto icio hau gucianirira itura-ini kana kwanirira bururi wothe kana gucambia muthuri ucio atunengere murigo ucio turi athuri na ni tukua murigo ucio asante ngatho nyingi muno haha hena Sam Dabia kauga muthuri wi thayo ndina kiuria ni tondu haha hairua hena thina tondu umani ate twaruithia ciana niki mwana wa miaka 12 na ngomi citu ciui atiri wa mukagira thakame ya iheno ti ya tuhi ta njuriria thuri acio atiriri o matirona hena bara igoka ciana icio ni undu wa kuruga ikereka ria kihi ni urengiuga ni yugi atiriri ono ko recommendation ye hori na ni ngugite haria tene mwana wa kahi akuraga na marungo makoragwo me miaka mugwanja na tene irua ria tene ciana ciaruaga cirungo ria gatatu uguo ni miaka 21 wono cio ni mwana ukirikitie nginya form 4 riu umuthi uyu ni tuwe maundu maria mekuo no korwo turarumirira gwikuyu karingari no kinya tuthie tugicenjagia kuringana ora muikarire uri tari mwana uraingira form 1 uramenya agethie kihi maundu maria makorwo mekuria uguo rengiuga atiriri mwana we itena ria keri kuwa miaka 12 nginya 14 ndari muhingiririe no wewe muthuri njuga wa kihi ndwathanagwo niki ni muru we no gutwa itua mwana waku akarue na wa miaka igana provided ndagutore kihi we warikia gutwa itua ri uthi waranire na thuri no tore mwana waku kiganda nigetha akiheo kirira na arue nome hekiuria kirerehe muno haha mimi sina brother nafaa kupeleka mtoto wangu kwa nani uyo gena kauga na kama hauna brother nitaenda wapi na niguonete gikiurio hi Mike ni ndina mwana ukugimara na mamawe akwa o mamawe ni makuite ekuhoya iruau mama wa igane makuite toruga my only nakyo kauga my only brother passed on mwana ahoe iruau handu hau ri njuge kuria urutite mutumia ri ithutire muhiriga na muhiriga uyu ri gukai wa mwana uyu ri ena agendia wa ithe na agendia ithe ri mari ona ciana maciarite uguo iko guka wa mwana oni akuite na gutire mama egukira kwi mugendi ucio nge wa ithe kana muhiriga-ini ucio here mundu rokinyanire ikiro cia mama we uguo ni eguthia hoe irua kwi mugendi wa ithe kwi muru wa mugendi wa ithe uro tari githumba uguo ni uguthie nyumba wengi provided ni muhiriga-ini umwe kihagirie ni gwiciria tondero no ngiye twanjie guikiria kana gukorwo tukihinga kimuri rucini ruru na tutina kinya ona haria gaturu kohoro no ni kuri aria maratwirorera engineer na kuri mundu wothe we thiini wa harakati no irua hena aya aciari aria marigithie gukiheo kirira hena ciana kana tuhi tutu turia turithie kurua na muno haha hena mundu ugwetwo mutiri ari cario no ugitiriha thengiu muno na kiu ni kiuria kiega muno
thĩinĩ wa iganda citũ nĩ tũrĩ mĩtaratara ũrĩa tũheaga aciari, nĩ tũmaheaga semina. Semina nĩ kuga tũkameta tũkamahe kĩrĩra wenyewe, magakorwo makĩmenya mĩtaratara ya irua na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrua na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria. Na ta kĩũria kĩu mũno kĩrorio kĩa mĩaka, ndorothi yaikagio nĩ kĩhĩĩ, gĩaikia ndorothi gĩakĩria gĩkerwo kĩu no gĩke atĩa, no kĩrue. Ndorothi o ũmũthĩ nĩ gĩthomo, na kwoguo kana gaikia ndorothi gatuĩka no gathiĩ the next stage, stage ĩyo ya kerĩ, ndorothi tũrauga nĩ geka atĩa, nĩ kahĩtũkia. Mũmenye ona akorwo nĩ maica, hingo ĩrĩa ya tene mwana kana mũndũ aikaraga mĩaka ta 100. Ũmũthĩ nĩ andũ anini mũno marakinyia mĩaka 100. Ũtũũro wa mũndũ nĩ ũrakuhĩha, na kwoguo rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa irio iria tũrarĩa rĩ, ciana nĩ irakorwo ciũkĩrĩtie meciria mĩaka-inĩ ĩno ya kĩambĩrĩria, na kwoguo mwana nĩ arakorwo agimarĩte meciria tene gũkĩra ũrĩa makoragwo magimarĩte mĩaka ĩrĩa ya tene. Rĩu tũrauga rĩrĩa kĩama kĩraugire atĩ mĩaka 12 no mĩiganu, kĩraugire mwana mĩaka 12 mũndũ arorwo harĩa arĩ stage in life, nĩ aikĩtie ndorothi na ageka atĩa, na akaiganĩra, tondũ ena ũmenyo mũingĩ mũno na maũndũ make ma maica marĩa etereire, maica make rĩngĩ makĩria ya kuota, marĩa gwĩka atĩa, ara expect life expectancy. Na kwanja ta rĩu ona hihi ndigũkiuga ũguo no ta rĩu twanjia kũrĩa irio cia GMO rĩ, ona mĩaka twahota kwanjia kũlive less, mĩaka yanjia gũkuhĩra thiĩ tinũkĩte. Kwoguo ona ciana ici rĩ, nĩ tũciharĩrie maica tene, cianjanie na maica o gatene. Nĩ ngũcokeria eroreri ngatho mũno, no rĩngĩ ndĩmũ invite mweri 29 kũrĩa Mũgumo Moro, tondũ nĩ tũkaigĩrĩra thũmbĩ mũthuri ti Kang'ethe wa Mbaro, thũmbĩ ya gũtuĩka mũthamaki. Na nĩ nderwo nĩ chairman wa kũu ndĩmwĩte, na tũkanjĩrĩria igongona rĩu thaa 4, na andũ othe, athuri, atumia, ona ihĩĩ na irĩtu na anake, nĩ wega magongona ta rĩu macio moka, mũgoka mũkerorera, na nĩgetha ũndũire witũ kana mĩtugo itũ ĩrĩa twĩkĩrĩire rĩ, tũkamenyaga, tondũ no tũtaranaga handũ hau, tũkamenyaga maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ mangĩtũteithia na marĩa matangĩka atĩa, matangĩtũteithia. Kwoguo inyuothe mwĩ welcome, na mũthuri ũcio watuĩka wĩ Kajiado ndakariganĩrwo atĩ akorwo nĩ eroreire, kana mũtumia ũcio tondũ nĩ tuona nĩ eroreire, atũcarie na hinya mũno na njenga, no ũmũnengere thimũ yakwa, nĩgetha ũhoro ũcio wake, thĩna ũcio enaguo, tũhote kũũteithĩrĩria ndũgakĩre hau. Na ciana citũ tũtigaciritũhĩrie mũno maũndũ, tondũ nĩ mũrona bũrũri witũ tũrerwo atĩ andũ 5 watara andũ 10 ana ũgũkora mĩtwe yao nĩ mĩku atĩa, mena gacoro, nĩ ĩraturura, kana nĩ mĩhũgũyu. Ona muona rĩngĩ akorwo nĩ manyũmba macio tũrauga, andũ nĩ ahũgũyu mũtwe, tondũ wa gũtengerio nĩ maica. Tũrenda tũtige kũritũhĩria andũ meciria mũno, na maũndũ mahũthio, nĩgetha andũ aitũ matige kũgĩa na depression, na mahote gũtũra meciria-inĩ mega, na nĩgetha tũgĩe na thayũ. Asanti, ngatho nyingĩ mũno, tũcokia ngatho mũno nĩ kũgĩa na kanya ga gũka kwaranĩria na ithuĩ. Tũkĩrĩkia, mũthuri ti Mbote. Nĩ ngatho mũno, na njokerie andũ aitũ othe ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria,
na ngwihoka hihi ni mwathoma kaundu na tondu he mundu rona neoria mugendi wa ithe no na clarify hau agikorwo guka wa mwana mama wa mwana ni makuite muhirigo ucio family yo yao mugendi wa ithe ni brothers cia guka brothers cia guka nyina wa mutumia uguo to kinyothie kwi mama uria ukuite to ni agikuite thie no thie gitaku kiu kingi provided no muhiriga ino cio cio ni ageithie ithe no kuheo kirathimo na inyua mama ndumiriri ingenda kumuhe ni ati toguo waigua injinia iga utikae kurituhiria ciana ono korwo nduraceirio he mwana kirathimo arikia kurua ni eguthia rathimo ni Ngai na ni eguka akuracirie na akurehere nginya mburi cia uiwa na maundu mara mangi mothe mekagwo na inyua andu aria muraruithia na gatho ona iganda ciothe athuri ara mathondekete mwana ndagoke wa ndigwa wa itura age kurua ni anyitirirwo nigetha onake akorwo akirua kindu kiria kingi ni aria mararuithania madagitari na ndukiwe na ndikiri sector ine yo na jugede ta mundu infection control and prevention ni wega madagitari mararuithania kundu kuria gukwo ukiruithanirio muko muthondekete ugekwo sterilization wega na tondu ino ni clean and contaminated procedure tutikwenda ciana citu ciarikia kurua irware ironda na njokeria andu akuragithiria tongu mahinda kiganda kiu kiambirie kurua gutire mwana ono omwe uri warwara uguo to make sure andu ara mararuithia ciana ni andu qualified madagitari kana clinicians na tuige mitaratara ya covid na mitaratara ya infection control nigetha ironda icio ihone narua ciana citu ihote guthie na mbere Ngai amurathime muno tuhoere bururi witu na tucokerie mwenyenyaga ngatho muno ni undu wa gutuhe mbura tondu mbura ni uhai na ni gutuma irio citu ikure ona mahiu maitu mone gya kuria ugo tugacokia ngatho muno thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai kurwagira na kio kiri mara kirogwataira asante ngatho nyingi muno athuri ninjue ni tukumwita ringi ngumwita ringi ndi ndaigua no he handu twatigwo turi wanyotu kidogo koguo ninjue ni tukuvangana ni tukumwita ringi tukorwo twikiaraniria na tukemenya makinya maria mangi tugwithie namo asante thank you ni ngatho nyingi muno mutindie thayu mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware mwena uri ungi wa studio kuria nake wa Gesi Muriuki nake standby. Shashi, good morning. Good morning, Mike. Thank you muno. Dawita riria tugwitaga na guku thutha wa hema. Nego ndaigua no riega ona rio. Thank you muno ndenda gutwara mwiroreri kuria matura-ini tumenye uria maundu maikaire na ndenda twanjiririe mwena wa Murang'a kuria muingi wa county ya Murang'a ni uritio uthie na mbere kugacirithia utheru itemini ria kwimenyerera na kunyihia gutherema kwa mirimu itiganite ya kugwatanio uhoro uyu ukite riri murimu wa kuharwo gatema niwo cholera wongererekete. Tunyitane na mwandiki witu Victor Kinuthia uria uri mwena ucio akiaraniria na maabitha ugima wa mwiri. Victor, ugikorwo ni uratwamukira na njira igwete, hihi ni mariko marathie na mbere county niyo ya Murang'a? Thengio muno na ni moto uguo wauga twi guku county-ini ya Murang'a na guku murimu wa cholera uria witagwo na gikuyu kuharwo gatema ni wongererekete na njira nene na maabitha a ugima wa mwiri marathie na mbere kuria muingi wimenyerere na tondu twina handi kwenda kwaria muno tukwaria na abitha wa ugima wa mwiri uria rugamirire county ino ya Murang'a wambiririe na ritwa riaku twimwe kwa inoro twire ni andu igana nginyagia riu monekete na dalili cia murimu uyu. Hari twajitagwo Dr. Winnie Kanyi ni director wa health guku Murang'a county na nima ni tukoretwo na thina ucio wa mututhuko wa murimu wa cholera kana wa kuharwo gatema. A few days ago ni kuri andu mathire event ya gucugia mwana na magicoka magiuka thibitari mari na dalili icio cia kuharwo gatema makiharwo na tugaga kuharwo kou ni kuharwo gutangigiririka na kara yawe koragwo ya ruharo ru rukoragwo ruri rice water na ringi mundu ni aratahika ni arario ni nda koguo ni mokire Murang'a thibitari na muthenya ucio mokire tuonire andu 18 na ni macokete makongerereka andu eri umuthi
Koguo ni twamatwarire kuria isolation center itagwo Kaharo nigetha makorwo mekeheri-ini na tuhote kumathondeka wega. Na ira ni tura discharge kana turarekereria andu 10. Koguo riu aria matigarite kuu ni 11 na umuthi ni hari angi eri mongerereka magutwarwo kuu. Na uria turoria muingi ni ati ihinda-ini riri kwina mututhuko uyu wa kolera kana wa kuharwo gatema andu memenyerere muno maruga-ini ona kungihoteka tondu events no nginya cirithio kungihoteka andu matige kuruga tondu iruga-ini riu hangikorwo na mundu umwe wina bacteria icio cia kolera nikio murimu uyu spreadaga no spreadaga very fast tondu ni kolera kana germs icio mundu a ingest na ni turauga andu mathio na mbere na gwithamba moko andu ni tamariganirwo ni gwithamba moko uhoro uria tungigiririria murimu uyu ni gwithamba moko wega na thabuni na mai matheru maratherera ugethamba wega handu ha ndagika 2 uria twekaga hingo ya kolera ona kolera iri okuo ndirirathira tuthio mbere ona mbere na gwithamba uhoro wa kolera irio ikarugwo wega na tukahota gucimenyerera igakorwo ikunikitwo na ukare irio iri hiu tondu onangi ni tumenyaga ngio nacio cia hutahutia irio ni irehage ni igutambia germs icio koguo andu mathio na mbere na kwimenyerera na ihinda-ini riri ni turoria maruga-ini reke tugerie kwaga kuruga irio tondu tariu muthenya ucio gwiciria ni kitara waumite na nja agakirehe irio na mundu umwe angikorwo na germs icio na hutanie na irio andu othe aria mararia icio ni makugia na murimu ucio na ni turauga ona communities-ini aria mari tariu aria mari iruga-ini riu ni twametire moke othe na ni urona amwe matiumirire nikio nginya ihinda-ini riri turona kuri amwe maraumira mari na murimu ucio koguo riria kwagia na murimu ta ucio ungikorwo ni hutanitie na andu acio kana na iruga riu ukaumira ugoka thibitari ona ungikorwo ndugite na dariri icio ni kuri dawa tuheanaga cia kugiririria twitaga prophylaxis nigetha ndukagie na murimu ucio koguo ihinda-ini riri ni turoria andu mathio na mbere na kwimenyerera na communities-ini tukorwo tukimenya ati murimu uyu wikuo twimenyerere nigetha tutikanyitwo ni murimu ucio. Thank you Vitana kurekereria tiga kesi ino iraumite guku Murang'a ni njui hena andu angi maumite na thina uyu county-ini ya Kiambu ritana riaku kuri county iria ingi makiriria iturigiceirie ni ririku? Kuri counties iria ingi iturigiceirie ni tutikaraga ina vacuum tondu andu no marathie counties iria ingi ona no maroka guku Murang'a tukamera tunyitanire ithuothe nigetha tuhote kuhurana na murimu uyu uhoro wa iruga onao maruga-ini mamenye magerie kumenyerera muno magerie kwira andu matige kuruga irio maruga-ini ihinda-ini riri nginya tu control murimu uyu wa kolera. Thank you muno noguo niguo maundu maikaire nenju ni tugukorwo tukiaraniria na maabitha angi nigetha matwire ni atia mareka ta thirikari ya county gutigirira ati murimu uyu ndunatamba na gutigirira andu othe ni mamenya uhoro uyu na handu-ini ha muhuri witu wa Bisa Dennis Kabiro kuma guku county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia gucokeria mwaro. Thank muno Victor Kenothia kuma mwena ucio wa Murang'a na tuguthie na mbere kumenya maria maragithie na mbere ku mwena ucio wa Murang'a na tukehoka ati andu ni meguthie na mbere na kuria irio theru kana maikare me matheru nigetha twitheme na murimu uyu wa kolera. No ningi kuma Murang'a tucoke guku Nairobi kuria gikaro gia guthuthuria mateta iguru ria commissioner Obanire ana a commission ya ithurano na mihaka IEBC no kirathie na mbere mwena wa bunge gitongorio ni kamiti ya bunge egie watho nio JLAC thikiriria maria marathie na mbere. But I can proceed to answer because the member also brought it up. I've categorized the freedoms and said freedom of expression belongs to all of us. The Constitution grants us the right to make opinions. I can make opinion, I can say anything that I like as long as I'm not offending anyone. That's a limitation in itself, because if I make statements that are going to cause chaos, that's a limitation. As commissioners, their statements, while performing the function of a commissioner, is limited to official communication, my understanding. Official communication of the commission, decisions of the commission, and if they do not agree, it can be recorded in their own boardrooms. They have a way of dealing with and catering issues of disagreements in decision making. It was the first time for us to witness, your own Parliamentary Service Commission have their ways of dealing with
issues that are not agreeable. They cannot come to the media and tell us their issues. Chair, the freedom we are looking at, and we are aware that the Constitution provides that rights can be limited as far as it is agreeable in a democratic society. The limitation I've mentioned are and should be to protect the independent institutions. Therefore, if you allow freedom of expressions and opinions in serious offices in the nature of IBC, we will not see good governance, we will not see progress, we will not make progress as a nation. We will always be in quagmires, we will always be having the crisis, the constitutional crisis, because one day this group will say we disagreed, we are leaving office, the other one can also come and say we are also leaving office, because they've disagreed on something. There are procedures of dealing with disagreements, and they can iron out in their boardroom, failure to which they have procedures of dealing with them. Opinions and expressions that are likely to cause violence, that are likely to cause anarchy, should not be entertained and should be dealt with as by the law and the Constitution. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemania ciahanda thaa mugwanja thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho riturekwa ni Wangeci wa Muriuki ngakuhoya uthie na mbere na kwirorera tabarira cia Inoro TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ, na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768